Gishujige gatatu giki welcome back gatho cia mwanya gukorona ithwe dermatologist kana specialist wa mirimo ya ngothi Dr. Bernard Gishena niwe twena ke hwaini tugicokia ciuri tiganite cigamenye na uhoro igi acne thundo. Haya, I'm honest, can acne bring any disease if you ignore them? Asha. I have black spots on my face. Any remedies? Yes, it's there. Yes. Hela indo nyingi muno ciukite thoko-ini and but ni wega kuona a skin specialist ne gutwara through even in the black market kwina indo nyingi muno ciukite nduganirwa gerana hara Kirinyaga road tatoyo ona andu angi tarenda kugweta to ningeraga ho matigana kuhure na mahiga ningeraga ukigura pencil no ndiho ndenda kuhagweta yeah, so there are so many products that can be used starting a complications they are there in the market. Yes. Aya nini ndithwa gothi ugoma to the mithogen kumanya hururu thina niki iyo ni allergy. Aya, is acne fungal infection? No. And that's kuri andu mara preach makauga atiriri ona madagitari ona magothi ati acne ni fungal. Yes, ne kuri acne ni fungal but a very small proportion. Yes. Aya, sasa mimi ni Joan, mtoto wangu akona tudhundo kwa makwapa na venye nilitoboa inaanza kutoa mahira, naweza fanya nini? Mwana na miaka igana? Eda natushokeria. Ni wega kumenya uhoro wa miaka because different years, different ages ni magia na different rashes that all of them is not pimple. Yes, no ekone boiri, no ekone viral infection zitagwaga molluscum, no ekoro but then turiari uhoro wa molluscum very common in children. It can it can be many things. Yes, koni hinya muno kumenya whatever it is. Yes. Wambo sasa mtu akiwa na ball mbona anatoa pimples na mtu anaweza zimaliza na nini nego koretie kiria giki Dr. Gishina alego gicokia ringi gokoretie na ngo ya riri hormones and also tugetaregeria ciana cia kinya puberty atumia hindira mari aritu hindira turona kahinda ka mwiri na mutumia hindino yes it's hormonal. The funny thing is kore matu na neno magia uthiwa kagira muno kore agi on the canvas they have nothing but when they are mena dari na shishika umera makiria icio ni I tend gwicira no horo wa hormones igiruna tigota ku understand. Yes. Naitwa Masi, niko na swali. I'm 25 na niko na nywele kwa chin and around my nipples. What do I do? Ukiwa niturushoke na gynecologist. Gynecologist. I still we work together with gynecologist. The condition that PCOS. The Korea atumia igejwe mena ke mena hairs on their chin. We treat them. Maybe we treat them actually. Yes, together now with na gaina. Okay. Yes. Wambo sasa mimi nikioga huwa najikuna sana hadi sometimes naogopa kuoga. Atikari, hiyo ni allergy. Anyone. Atoametaki? Urticaria. It's a form of allergy. Again, also a very common condition. I drink more men nayo. Hanyuke hanini, uthigina hanini, withwe. Kora dwage mathirio waini, methwe. Yes. Kora there are so many causes, very interesting condition. Nito oria uguthio nyito ne kiunyo kia bara, kana thabai. Kwanyu kwa thabai. Wahutio ni thabai ugeka atia? Ugatunda. Yes, those are urticarias. Tuambo sinulizie session moja na dermatologist ni how much nijipake kimfuko. Okay, ni wega muno. Most of us gananie de hagerege ne giri that girinya. Yes. Just around there. Ti nyingi na ni nyingi. Yes. Ti nyingi. Ithatu gana inya. Yes, around there. Hayo wambo najipaka lotion kwa uso najikuna macho why? Allergy. Eczema icio. Yes. Aya, riuri nige hena Joan Gushire ni akoretie kiuria giki kia uhoro wa kana gake muno. Wambona dau habari zenu acne ni icungagiriria uria ngothi ikahana wakura ng'ang'a wa Kahawa West. Mundu wa Kahawa West, it's a possibility. Ugikona acne irarehe ni igire ire irarehe mathundo kana ikarehe marima. Koguo ugikona severe form of acne no itume ngothi yaku igakura gukira ya ado your peers. Yes. Okay. Wambo, for me brother yangu akona hizo pimples hadi kichwa inangoa nywele hadi akona pain sana na mwili mzima ziko mwili mzima. aone dagitari icio cia njuĩrĩ it's not acne twitaga folliculitis na ni wega athondekwo
tondu no ya njuĩrĩ na nyona andũ aingĩ makĩgĩa nayo ri yukae kamomora njuĩrĩ ukagĩa na mathenya njuĩrĩ ta kamera koguo one daktari wa ngothi. Na Kevin kauga atiriri, hi Wambo, I have black spots on my cheek as a result of hormonal acne and they last for a long period. Kindly ask daktari what I can do. Wow. Njugire nĩ kũrĩ creams ciĩkuo. Number 1, njugire atiriri, we have no lazima tuthondeke acne ndigacoke. Then kũrĩ creams cio njugire, there are many creams ciĩkuo in the market through a dermatologist ũkũheo na ũthiũ waku wagĩre na ũkorwo ũtarĩ na those marks. Yes. Ara ndu marori horo wa eczema na ngure wikare ro ha mitambo-ini ni turi korona tabarira ica ikuhi nigetha ndugakorwo kihitukwo ni uhoro ucio koguo ni turakurora maisana natokea vidonda zinamwaga maji alafu place imemwagika inakuwa ingine. Yes. Iyo muno ri now those are ngothi mĩrimũ mĩingĩ wa boy from acne to eczema to infections. Ucio wa infection ri ona kenagirwo kuona ndagitari ahe specific antibiotic thina ucio niguo ukeke atia uthire ndi tuthimaga iyo nuthimaga ukaoya mahira kana kiko kiu kirauma gikarindwo for 3 days ukerwo ndawa iria njega ya guthondeka ri ni ABCD ndekwenda thakame kana kindu gingi oga test very simple uguo niguo agirwo niguo kana thina uke wiki atia uthire pio. Ni ndakena ndona kiuria gwendete gukuria na giki gwendete kuriria thuri mambo hebu niulizie shida iko wapi wakati unakuta unanyoa ndevu alafu unatoka madhundo alafu inawasha. Athuri kiu very common again kuri athuri na to haha kiria to deruine ninge niguka na ha thutha ukona athuri maibĩrĩire na hari treatment itagwo folliculitis again either because of germs cikaingĩra tone wenja there are things that you can do there are maguta ũngĩhaka kwenda ũngĩhaka na thina ũcio ũgũkonageka atia ũgathira. Mtoto wangu anajikuna sana kwa uso na ni newborn, ngozi yake ina turn red hadi kwa kichwa. Goiria eczema. Haya kweri wira no mweno na dureterera kiriki aja imoko ni eczema. Haya ayo daktari wa ngothi. Ayo Wambo ni Lea from Kahawa West. Skin yangu huwa saa zingine inawasha at times then suddenly inaanza kujikuna. What can I do especially uso again na arauga deha kaona ki aga eczema no gwe ukarehe gibindi kia eczema ri tukamariria tondu eczema it terrorizes waigwa gwithwa kuu uguo ugaka kanini ugethwa ukatuika ready ni kaundu kagirwo ukaria narua muno bahe information bamenye what to do na eczema tondu ni ndaihu muno menye daitari tutikamirikia na kipindi kimwe not to get na part andu moria ciuria then we come and address ciuria icio eczema good Wambo sasa ni ngoragwo na tunyamu tuhana tu star mugongo na huthirite dawa kuhaka muno na itirathira to star rĩu ndinamenya yo nĩ tujata tari tu patches mugongo akorwo ndina kuhitiria gugutaurira mwiroreri no nĩ ndanyita harĩ andũ makoragwo na thĩna ta ũcio ũguo andũ a Mombatha metaga umba ni uhoro nyingi na tungĩaria ngothi mathina maingĩ but is treatable but unfortunately ni seasonal tondu germs cithia cigathira ciathondekwo nyingi hĩndĩ kwagĩa kĩurugari mũno ri kana wathigina mũno ri ugacoka but ni treatable. Verore anajikuna sana kwa shingo na mikono na miguu na ameenda hosi na bado inazidi, shida ni nini? Eczema ya kajela wadi eczema. Wambo mi huwa natokea pimples kwa forehead na hapo chini ya mdomo inaweza kuwa ni acne. Ni acne no hari thina ũngĩ nyingĩ ũhuana acne witagwo perioral dermatitis so either of the two no indo ici tuhuthagira rĩngĩ spices and all those things that cia magego no citume mũndũ agĩe na na that rashes around the mouth witagwo perioral dermatitis. Wambo niko na mtoi wa mwaka mmoja na alitoka rashes kubwa inakaa chicken pox but ukipasua inatoa maji, kipona after 2 weeks inachipuka tena na inamwasha. Most likely na wakona ka eczema na ikatuika infected most likely one mũndũ wa ngothi. Mtoto wangu alikuwa na acne nikampeleka hosi akapatiwa dawa alikunywa na zikaisha but after some time zikarudi. What can I do? Acne ri na no kwamba gutiga horo wa ciuria niguo tumenye ni point iri kwa andu mekuhona unjiri wina ciuria magana maigana ici tha ici twina ciuria 3,400 ndatiota gucokia haha uguo no ringi uhoro wa acne one of the things ingera kugari tuga ni chronic condition tondu maundu maria matuma tuge na acne ri heidio turiaga tukagia na acne henda tungihuthira tugie na acne kwi maguta tungihuthira tugie na acne ndigire uhoro wa stress ni wega mundu kumenya what is it
iratuma acne yo yuke. Change of environment ne kurehe ko ni wega mundu nyige kwimenya na kurea in moderation he irio tu mwandu mariaga na mariari igatuma andu magĩe na pimples iria ati umuthi ni yogurt rucio ni maziwa mara rucio rungi ni ndui dairy products they are not very good. Blue Band na jam na maguta matuhaka migate itu kuri andu aria maragia kira itu andu makemenyera muno kuri indo cirehaga thina ta ucio no ndirakiuga ti hari mundu wothe stress tugire na stress gukoma andu makome wega niguo na ndauga ndigũkũria mĩrigitĩre tondu uga mĩrigitĩre ya acne ĩtirito o mũndũ individualized. Haya tukirikia Dr. Gĩchina ũrerwo atĩrĩrĩ, my son in marriage Reverend Peter Ndirango kuma PCA na nyuki wa Gũthiro Parish. Murata wako muno no wandugamirire uhiki wako. He's my good friend niguo riu tukiukora ku guku kora kundu gugwitwo Landmark Plaza hapa hiri just opposite Nairobi Hospital. Namba ciakwa cia thimu ni 0111 0111 63 24 11 kwa nä må kå njona kå ngara må nyone Nairobi Hospital niguo riu ndikwenda tå kä ria hau tondå ingä tua kwä rwo huru kwa inoro ingä å ka gwaku thibitarä å thongathongere no gå tigwo gå gå thiä nä ngatho nä tondå wa mahinda macio twakorwo nawe na watå hea namba cia marä gä tarä nä tå koragwo tå gä thiä na mbere na gå kå he ngatho å gima mwega wa mwä rä nginya wa ngothi yaku ciothe nä kä rathimo wä nacio gacokeria Ngai ngatho nä ngå ririkanagia Inoro FM radio no tå koragwo na tabarĩra ici cia ũgima mwega wa mwä rä tå kå rehagä ra må thenya wothe å gakorwo å gä teithä nacio kogoro na kugathikiriria nigetha uteithike. Bye bye, God bless you. Aya twacokereria gicunjĩ gĩa kerĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ acne na twĩna Dr. Bernard Gĩchina dermatologist kana ndagĩtarĩ wa ngothi ndoka wa sukari nĩ marakũgeithia mũirĩtu wĩtagwo Philips aranjĩra we ni kusalimie sana tondũ nĩ ndagĩtarĩ wa kwao na andũ angĩ a PCA bado makanjĩra mũthomaga nao kawa sukari ũmwe nĩ neighbor na waya angĩ nĩ athuri arĩa maranjĩra mũthomaga nao PCMF PCMF ĩkĩu ti njamba ya arũme nĩguo maranjĩra geithia wa comrade nĩguo mwĩtanaga comrades nĩ ndona nĩ makũĩ biũ so thank you so much na tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ acne hwaĩ-inĩ 22989 twagũtũma ho 22488 ĩyo 22989 nĩ ya Inoro FM ririkane no ngwĩraga guothe thũkũmaga guothe koguo guothe no mũciĩ na no gwitũ so 22488 ya television nĩgetha ũhote gũtwarĩria thĩinĩ wa page ũrĩa ndagĩtarĩ Lydia witũ angĩceka ndũmĩra kĩũria kauga atĩrĩrĩ Joanna hi I'm glad he's there I have hyperpigmentation on my face random pimples black spots on my cheeks and forehead I'm melanated we ndakwĩra nĩ andũ mathomire pio then kwĩmenya yes ati so people don't notice as much but I do and it lowers my self-esteem I use products but I want to clear them permanently what can I do? Yes the first thing aetaredia wa mbere nĩ kũhonia acne as long as no ragia na acne guo-rĩ you will always get hyperpigmentation so ona ũngĩthondeka kũira hyperpigmentation nĩ kũira kuguo even if ũhũthĩre product irĩkũ ona the best no ndũra treat acne no wĩra watũhũreka atĩa so we need to treat the
na ririkane atiriri ona indo imwe tuhuthagira cia those hyperpigmentation na maguta maria turahuthira ni cithukagia acne makiria. Yes, nigio ndiragwa ni wega kuona specialist, you are treated acne and together with the hyperpigmentation na thina ucio goko gathira. And of course your confidence igacokereria. Murimu wa ngothi ni ugwatanagio to cio wa acne uria ndagitari na uria roria kiuria kiwaretwo jemwa kihome uthaya mundu wa uthaya korwo ate uthaya ndenda kuga ndorete kamera uhoro wa stigma to ucio ni woka na ni hunjagia muno uhoro waguo na undu umwe wa kuhunjia na thina wa ngothi ri ni ku interact kwaria na andu kuhutia ngothi iyo mirimu miingi ya ngothi ona pimples ndigwatanagio tiaru no muhare gwatanagio ri ona muhare gara mundu ina mahira mirimu ingi the kagatia ndigwatanagio so let's embrace one another and ndugetigire mundu ucio ngitondu ena gathina kau uguo. Yes, ukamwitigire. Mimi hujikuna kila siku, natumianga cetirizine kila siku na pia mambo ya acne inanisumbua. What is wrong? Macio ni maundu meri withwa ni different no iko ni eczema no iko ni thina witagwo urticaria and na no cinyitane no ugie na mathina meri at the same time no ugie na asthma na no ugie na pneumonia is it the same area affected or yes. So the same no ugie na eczema na no ugie na acne na pimples at the same time. Yes, and both of them they are treatable. Nikuo. Yes. Good. Haya, tukithi na mbere na kiuria giaku na iria ciothe urikitie gututumira. So, daktari, uhoro wa acne ni ugwetire uhoro wa hormones. Yes, but hormonal imbalance, especially hari thiini wa atumia, no irehererie thina kana icogirie thina wa acne. Yes, and ni ukoragwo kuri andu ingi makoragwo naguo, but it doesn't mean that or any other lady with acne and a hormonal imbalance. Andu aria makoragwo muno na hormones na acne ri ni aria hindi makuhiriirie ku receive the menses, the periods. Yes. Matanagia nacio ri ukora mundu ni agia naki na pimples nyingi maybe a week or 2 weeks before agite na periods na yari kaigoka egathira na most of them icio ciokaga around the jawline along the jawline majority ugo nego yokaga so most likely ukamenya ati gatagati ka mweri part of mweri ndi mwega part of mweri ndi moru that is now the hormonal kind of acne. Okay. Yes. He undu ndirenda gu confirm na kuriwe tondu da confirm tondu ni guthoma na ngeka research no ngwenda gu confirm kuma kuri mutaramu. Yes. Ndironaga mandikite tiriri ati kuringana na haria ugite pimple kana that is akoroti acne ya githe ndugitwirire kwina mundu kugia acne ya ingihoro rimwe utwirire it has flooded yani ya flood uthio na kwi ungi kugia kamwe so ndrona kama kiuga specific point ya kugia pimple yo ni cigutaragiria what is going on na muturire wa mundu. Is it true? Yes and no and more of no. There are so many myths. Yes. Hai maundu maingi andu metikitie uhoro wa skin conditions ona rashes ici and ni hinya muno ugi ati tondu ni wage haha uguo in the forehead ri atega ni stress akaudukania acha ndungimenya. So I say it's mainly it's no. Yes, no ni hari acne giuka na gwire iroka ni undu wa kindu kina kuri andu me bleachaga kwi bleach kwi erohia gukiroria uhana. Yes. Kuri iritu mahakaga tunyamu tutawa tuguragwo over the counter. Yes. Makimenyaga na ringi matekumenya niguo matuike eru tawe ni rehaga a specific form of acne. Eo ni ndu ndi mutaramu ni ngukwire no yoka nundu wa kindu kina kwi ndi yokaga nundu wa mask kuri kana ndi ya covid mask twikiraga kwa andu magia na acne around there kuri andu angi menyitaga uguo ruthia utura winyitete ruthia koguo ni hari some mannerisms or some conditions cingituma mundu agie na acne. Yes. Haya ugacoka tari ugirora relationship ya ndugi makoragwo no horo wa acne ukora mundu ucio ndaraga gathina kagi ka ngothi maybe na eczema handu maybe na kaundu kangi hita ringi akoragwo akigerera so what is the relationship? By the way
and ndenda kuuga ũguo mĩrimũ mĩingĩ ya ngothi rĩ yũkaga in isolation. Yes. Yoka in isolation. Yes. Okorwo nĩ ngothi nĩ ngothi. Actually nĩ kĩũria gĩngĩ andũ moragia nĩ ngwenda thimwo thakame tondũ ndĩna acne. And actually tondũ thĩna ona mĩthĩna maingĩ ma ngothi njugaga it's not necessary gũthima thakame tondũ mũrimũ ũcio is just on skin deep. Gũtirĩ kũndũ ũngĩ atĩ ũngĩkorwo na thĩna ũngĩ. Yes, no ũgĩe na acne no ũkorwo wĩna gathĩna gothe. No ririkana njugire atĩrĩrĩ from data ĩrĩa twĩnayo rĩ almost everybody nĩ agĩaga acne at some point. Yes. Okay, koguo hatirĩ associations, but then again I know you no ũkorwo na gathĩna tuge rĩngĩ no ũkorwo na thĩna ta wa gĩbaba nĩ tuge no ũkanyua ndawa kana ũkorwo na thĩna wa meciria ta antidepressant na tondũ wanyua rĩ na wĩna depression rĩ ũgĩe more of acne. Okay. Yes, that's the association. Good. Page ya Ũrĩa Ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Facebook na Instagram, TikTok tũrũmĩrĩre YouTube ona kuo ũririkane page citũ nĩ ũgũcikora Ũrĩa Ndagĩtarĩ nĩ verified na blue tick on page ciothe cia Inooro TV koguo ndũkahenio. So masi kama wakoria mtoto wangu wako 4 years na alipata pimples kwa the right cheek hadi wa leo haziishi, huwa zinatokea around mdomo, alafu time zenye zimereduce hapo kwa cheek kunaachwa kashilingi. Nimeishi kutumia Clotrine B. I hope Nedame mention wega. And ma'am, I think treated the wrong thing. Acne he twana tũnini ĩthiraga within the first 1 year. That's on na treatment. Number two, ndũgathiĩ over the counter kũgũra ndaragi ĩna steroid atĩ nĩũrahũthĩra nĩũrathondeka ũthiũ. Keep steroids off the face. Number 3, acne ndĩũkaga mwena ũmwe, yũkaga mĩena ya usually we talk about symmetrical most of the time. Yes. Koguo rĩ ma'am, I think the best on a dermatologist because you are treating the wrong thing with the wrong product. Yes. Na no ĩkĩe na thĩna he mwana later on. Nĩ ngwĩrire ũrĩa akũjo bethe akrohe kĩndũ njũĩ gĩtĩkagĩrwo advantage ũritũ weight na skin. Yani andũ kũhenio muno makĩria ũhoro wa ngothi na andũ muno magwagĩra moko-inĩ ma andũ arĩa matagĩrĩire. So nilikuwa najipaka glycerin nikiwa high school. I have pimples on my face. Can it be acne? And any medication etagwo Nicholas. Acne is common harĩ andũ between 10 na 50 years. If you are in that category, its possibilities acne. Again, it's possible to be acne okorwo Nicholas okorwo ũthiũ na kũrĩa gũngĩ njugire either gĩthũri kana mũgongo kana moko gũkũ in the arms. That is acne. Now most of the time 9 almost 8 out of 10 acne mũndũ ndethũaga. Unlike now rĩu ma eczema na mathĩna marĩa mangĩ mothe ma ngothi, acne no thundo icio ciumagĩra rĩmwe ciĩna ruo anyinyi muno nio methwaga. Okay. Yes. Haya, tuna Sylvia Munyiva akoria. Mimi ujikuna kila siku natumianga cetirizine kila siku yone tugukoretwo twacokia. Haya nituthie hari kiuria kia mundu gwitwo Princess. Arori hai mbona daktari niulizie mbona my face is smooth na najikuna forehead and cheeks alafu when I doze natoka pimples. Yes, again not akiria Sylvia koretie. She needs to niagiro kuona daktari wa ngothi. Those could be 2 things. Roughness most of the time. Yes, acne nĩ kũrehe roughness as a complication, but most of the time na dryness, that is eczema. Yes, koguo niagiro kũmenya nĩ eczema nayo kana nĩ acne nayo. Okay, Betty Kangethe akauga niko na acne on my cheeks, been using tretinoin, will it help? It does. But then again there is always a limit. Tũgĩthondeka mĩrimũ yothe ya ngothi rĩ nĩ ũkorwo na protocol. And protocol icio ciugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩũrahũthĩra kĩndũ kĩmwe within a given time and there is no change wagĩrĩirwo gũtigana nakĩo ũhũthĩre kĩndũ kĩngĩ. Number 2, ona ngothi rĩ ndawa ici tũhakaga nĩ cikoragwo na resistance. Koguo niĩ as a dermatologist ingĩthondeka rĩ hũthagĩra tretinoin na tondũ akĩmĩgweta na something else. So you cannot use just one. You use at least 2 medication at the same time. Nĩ ĩteithagia na acne ĩgathira. Koguo ti atĩ ũkuga atĩ tuge ta rĩngĩ tondũ nĩ tũrĩ
mutugo mundu athie athondekwo na gikego kagakwira nilitumia kitu fulani ikanisaidia. Kana nyingi we different. I can respond to A but I might not respond to B. Koguo treatment agire gukorwo individualized ni ya mundu ko ti ura tondu ura ni ahuthiria magutangani yari na no mogwika atia no moguthira. Yes, koguo tugakorwo tukihota gutofautina ciana. We need to. Good. Hari point ndirenda kurumirira wa gweta ati acne uthio guikuruka nginya guku moko dia guku in the arms kuma haha kigokora kuma hau uguo gikokora mwena wa nanja kwa batana iguru githuri na mugongo. Uguo ni kuga wagia thundo ta similar kundu kungi ni iyo ti acne kindu gingi. Yes. Point igi Dr. Gicina kuri andu koraga riri mithemba ya acne itakiukana kwina na tukugweta gikoro hena ugutugwetere ugakora mundu ucio ti acne espase no thiini wa ngothi ri ena tumarimarima ti turima turaruta kindu but tugetergenona haha uguo he straight but ugakora na thiini ri twakita tigotonda githä tutiuma na njana tugakorwo register twina thiini. So I don't know condition yo ni complications cia acne. Those are actually mena severe acne. Either ugie na marima kana ugie na mutunda wanyita kana ugie na mathukuru. Icio ni complications cia cia acne na tumetaga severe form of acne na ni hari uria twagirwo ni gwika atia kumithondeka tondu riu guka guthondeka complications cia to no kuriri yokana ni hinya muno gucokia ngothi icoke smooth uria yahwana kau mbere. Yes. Reke tucoke kiria giki kamwire tuthomero matumo ma mohoro. Wambo, my face is oily and sensitive, been using top lemon na tukua then after some times inarudi. What can I use to treat them permanently? Etago Kate Waithira. Yes, ni wega Kate, ni wega kumenya ngothi itu and for specific treatment na dawa cimeragio na ni kuri indo cihakagwo. So the best kit ona dagitari wa ngothi ni kindu itangiaria in this meeting. Ciuria ciothe twina cio Dr. Gicina tigo guo raturira ucarie kahinda tuke tucoke ciuria cia acne tondu ni nyingi biu na twoka no tuguthie na mbere na gucokia ingi orore wotabe tuthomero matemo ma mohoro ndugathie harae. Mwiroreri geithika muno makiria watinda atia ngatho ni undu wa kunyitana hamwe na ithuĩ mũthĩ nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa April Wednesday njega muno makiria kahinda kangĩ kega nigetha tukunyite ũgeri na tukwĩre thank you ni undu wa kunyitana hamwe na ithuĩ na hwaĩ-inĩ tukwenda kuhutia kindu kigiaga andu nginya ugakora ati self esteem kana hihi taringi kuiona kwa mundu kuigua kumira mbere andu kuigua ati fiu we ni mundu self esteem kana confidence igacoka na thi. Acne ni njui hihi taringi mundu no amirore uguo aire no nigiaga andu aingĩ muno makiria andu aria metagwo turia niwe magacoka makoya uhoro uyu makawoya tari biashara makatigirira ati murimu wa mundu kana thina wa mundu kana watho wa mundu mawoya mautua biashara makahenio na maguta makahenio ngane twikaga atia maundu maingi macio mothe nikio muthe tweta ndagitari mutaramu wa ngothi Dr. Bernard Gicina dermatologist nigetha hote gututariria uhoro wigi acne ningwiraga atiriri 95% waruta itikira nawe gicunje giki gigia kana tuteithanie nigetha tuihurie wira kana tuurikie mbere nigetha hote gutura experience yaku ya acne wanagera maundu mariku winayo hi ni urigagwo ni atio ngika ciuria icio thiini wa 22488 ni hoto gukorwo tugicietera na makiria moguo thiini wa page citu cia uria ndagitari Facebook uria ndagitari Instagram ona nginya ngithie thiini wa TikTok guothe ni ugutukora nigetha uhoro wa acne tuithiranie hwaini. Daktari, happy new year. Happy new year wa boy. Niguo it's a long time ni uturiire mwaka uyu and I'm so glad that kana muno ndu wa kanya gaka kujita ringi we pick up the pieces kuma aria twatigeire ndari gukugua mweri ni wena na mwaka-ini gwiciria nako last year. Yes. Aha. Good. Na ithu tutiri na uru no turatwarithia na mbere ni mwaka itu 11 tugithie na mbere na gutungatira mwiroreri tugacokia ngatho. So Dr. Gicina, acne kana tuthundo ana ithu twina mbica thiini wa screen turia tugukorwo tugiyukira nigetha wone acne turauga ati tukiaria uhoro wa acne eno
ĩgiĩte andũ ũgakoraga nginya ũguo tũrauga ũhoro wa maguta mahenirio andũ matuĩkire tũrĩa nĩme mametĩkĩra advantage kũrĩ mũndũ ũtarĩ na self confidence itarĩ nginya ya kuma kwambĩrĩria ndũgũ kana kĩhiko kana na maũndũ mangĩ nĩ ũndũ wa kũgio nĩ acne kana thundo thĩinĩ wa ngothi. Nĩguo. Again nĩ wega mũno Wambui, nĩ wega mũno ona mũtwĩroreri. Na nĩ wega nĩ kũhe kanya gaka kwaria ũhoro wa mũrimũ ũmwe nguga nĩguo very common, it's the commonest mũrimũ wa ngothi. He mĩrimũ yothe ya ngothi ona tiga na eczema ĩrĩa twaragia nayo ũhoro wa maita maingĩ but acne ũngĩrora maandĩko-inĩ maingĩ marĩa mandĩkaga ũhoro wa acne kana mandĩkaga ũhoro wa mathĩna ma ngothi, acne nĩ very common. Na tugaga hakuhĩ o kila mũndũ at some point no anyitwo nĩ acne kana nĩ arĩ na acne. Na tukauga he ciana gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 20 ũngĩthoma ta cream iria maũndũ marĩa ndauga study iria koragwo America in most of their studies magakira mũndũ nĩ arĩa gĩaki 100%. Na thikũ ici acne ĩragĩo nĩ nginya nĩ twana twa mĩaka kuma mĩaka 7 kwendelea na igũrũ nginya twana twa gũciarwo rĩ nĩ kũrĩ tũgĩaga acne the first 1 year of life. Kũrĩ andũ magĩaga na acne na nĩ thiraga na kũrĩ aingĩ magĩaga nayo nginya hĩndĩ ĩrĩa magakinyia mĩaka ya menopause. Koguo no ũgĩe na acne nginya mĩaka harĩa 49 50 for some men up to 51 52 55. Koguo nĩ mũrimũ very very common. Na hakuhĩ ithuothe ona ithuĩ tũrerorera ũngĩririkana most likely no warĩ na acne at some point. Yes. Okay, so rĩu hasa tũngĩtua kũcaria maita maingĩ njĩraga atĩ wĩra waku kũritũhagĩra tondũ ndũhotaga gũtarĩria mĩrimũ mĩingĩ ya ngothi yumĩte kũ. So acne tũkiuga yumĩte kũ? Kana yumaga kũ? Kũnyihia mũno actually nĩ pimples, kila mũndũ nĩ pimples and pimples rĩ tũkiuga one ciapenaga mainly nĩ ũndũ wa hormones. Na nĩkĩo andũ aingĩ magĩa nacio hormones hĩndĩ andũ magĩa na changes cia adolescence yũka nĩ ũndũ wa hormones. So they play a very critical a big portion nĩkĩo andũ magĩa na acne. Na nĩkĩo ndauga harĩa menopause arĩa atumia rĩ ithe tiguo hormone icio ciũkaga cigathira. Na hormone ici cirehaga acne rĩ the male hormone tondũ na atumia no makorwo na male hormone in them itagwo ma testosterone na icio na products ciayo. So hormones they play a very major role. Genetics ni ũhoro wa mũciarĩre. Angĩkorwo ndarĩ na acne nyingĩ rĩ most likely twana twakwa no tũgĩe na kĩ? No tũgĩe na acne. Another cause ũtiganĩte na icio ũguo rĩ na wandĩke handũ rĩ nĩ harĩ thĩna wa kĩndũ environmental exposure. Na harĩ thĩna wa maguta tũrahũthĩra. Wona maguta marĩa tũrahũthĩra plays a role. Na kĩndũ gĩngĩ andũ mariganagĩrwo rĩ nĩ stress. Na indo iria tũrarĩa. All those are things that can bring about acne. Yes. Da korona na ciũria nyingĩ mũno makĩria already iria cirĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa SMS citũ na nĩ gũkorwo ngĩcirora na njĩra ya thimũ tondũ mwĩroreri mũndũ tũkwĩraga gũtũmagĩra ciũria rĩmwe nginya cikahang na ũguo nĩguo cianjĩkĩra thĩinĩ wa studio no tũgũkorwo tũgĩthondeka ũhoro ũcio. So he mũndũ ndakorwo ndona aumĩte Gĩthũrai kũragia atĩrĩrĩ nimesumbuka na acne for a very long time mpaka self esteem yangu inakuwa affected. What can I do? Na aikũtarĩria ciake ciũkaga cigakinya nginya hangi ngoini but the rest of the body nĩ mu clear. Okay. Tukaria ũhoro wa acne rĩ na nĩ kĩũria kĩega mũndũ wa Gĩthũrai ũcio nĩ my neighbor na kũu Gĩthũrai nyumĩte na kũu Gĩthũrai. Acne by the way no yũke ũthiũ nĩ yũkaga gĩthũri nĩ yũkaga mũgongo na no yũke moko-inĩ gũkũ nĩ moko-inĩ. Yes. So icio nĩ iria iria cigĩagwo na wega we ũraturia kĩũria kĩu ũguo rĩ acne ũkuona ndagĩtarĩ wa ngothi rĩ ĩthondekagwo na ĩgathira. Kĩndũ gĩtũheaga a lot of comfort rĩ acne nĩ mũrimũ ũthondekagwo na ũgeka atĩa na ũgathira kaimana na ũgathira piũ. Yes. Koguo na ũcio wa Gĩthũrai ũngĩona ndagĩtarĩ wa ngothi
uria qualified egũthondeka acne na eke atia na ethire. Aha. Na still he mundu ngonete akiuria horo igi acne yake ni very painful na ni mundu rumio kuritie arauga what can I do again ona ndagĩtarĩ wa ngothi hena indo nyingĩ mũno tũngĩaria horo tukiria horo wa acne tondu ona ukiheragia horo wa ruo ri ni wagirirwo ku haindo ile ndauga cirehaga horo wa acne those causes ni ciagirwo ku address wa address ri most likely na acne nego kaeke atia ethire no horo wega wa acne ri it has a dawa nyinyi muno very specific medications and ucio raigua ruo ri agirwo kuona again a dermatologist na guthondekwo no horo ucio iki atia uthira kaimana. Yes, Dr. Gicina urita mutaramu wa ngothi acne ni kindu hitare gikiambagia to maita magi ni gurikana twi cukuru home science na science twathomithagio horo wingi gukorwo ati ikwambiria puberty ria mundu ambiriria adolescence but still ni wonaga twana ugakora twana pio kiena ratio so tukarigwo niri mahinda makwa pia ni ki family ni genetics ni atia ni ruruka. Okay, ne gugwetete hau uguo he na maundu several factors icitumaga tugire acne yuke ne tugire horo wa genetics ikono wari nayo ciana ciaku ni cikugia probability hana very high probability ni cikagia horo wa hormones twana tu tunini tu twaguciarwo ri tugiaga acne nundu wa hormone iria matwikire exposed kuri cio kuma gwiki kuri aciari yao so hormones again they play a very major role. Now that those other factors, environmental factors, food factors, stress related factors. Actually hediria ciana muno cito ciathi cukuru iria cie boarding iri cie cukuru okuona cioka ciagia na acne kana hedi igeranio then woka mahuruka thiko igere thiko ithatu iki imwe ikige ngothi okona ni akatia ni yagira so it's related to acne ara mewira the same hediria munene waku guku wa guthigithania biu okuona kanyamuri kanje gwika atia kamuri kauma kangene kauma so stress plays a major role. Yes, na hau no agweta point njega muno nigetha numiririe kiuria njuria atiriri he ni ugukora yes mundu na acne uthi wothe but ni ugukora mundu gigathundo kaumagira hau kare kangi hau ungiriu ni uthi wothe like ni urona nginya ni njiro ugakora nginya mundu ru airire uthio gukira mwiri uyu ungi wa kana kuria kwina thuru ni kwaraira na to muhaka hitarigi mundu ciakorwe kahindi ni gake ka mweri especially atumia kana iritu then how does it go now? Very interesting and acne is very interesting actually kejuge uguo and no gira horo wa stigma. Yes, ne korago na severity ugira ne kina gikugu tugire tiriri ne yani ne ikero majority again tumetaga ni mild kana marungu kora ndo mataraga makauga less than 10 ni mild 20 to 50 ni moderate over 50 ni severe kora ndo mataraga uguo again no a classify kurigana ora cirauma cihuana na complication ndio ucio kuga kuira kora ndo ange maibaga makagea na mutunda ange makagea na pose icio ni yes icio indo ciothe kuiririra igenero mahira icio ru ni ikero different cia cia acne. Now no muturiganagira horo wa acne ri ni uria mundu arambe passive taru weto le joni uka kamera ini hakuyo muthenya ri ungigia kamwe haha uguo we ni kurwara no anyita so there is a way we passive so kwi mundu ugiaga kamwe especially our younger ones matingiuma nyumba kuri angi mego kana nyingi muno the parents is the one who is concerned matire na concern so uguo niguo acne yukaga white uria ukaga uguo ri tutiwe niki yes but again hena some factors cingituma yuke na wingi ucio yes no uria tura passive uria turamioya ri tumbi turi andu different muno niguo and nigwenda kwariria especially some parents and especially our rika millennials tuona ciana citu ciage acne ri you brush it aside our Gen Zs na Gen Alphas Gen Alphas yes
tukamahuthia ndukanahuthie mwana waku murikaneri uria ni nyumbitwo na uria kamwana gakwa kombitwo gakairitu gakwa ri we are totally different ungikana igua ena gathina mutware one ndagitari rikana there is a lot of stigma especially rikari uguo ri ni mena tuthimu ngari mwere mwa tuthimu twao tuitu mena kwa Instagram ni maroya tufica na mathikira thino mara koja Kenya no netwikite Kenya ya body shaming there are people who shame others because of those tunini so ungikaigwa mwana waku ni ararira kindly mutware kwi ndagitari na to ndagitari wa ngothi no uri tangitwara mundu wina thina ni tuge wa githuri ri ndungimutwara he thina wa ndagitari wa thina wa kiongo koguo twara he ndagitari wa ki wa ngothi mundu wina thina wa ki wa ngothi not a general doctor but a skin doctor mundu wina ugi tutana thi break Dr. Gicina nigetha tucoke kiuria gya kutu 2488 kirumiririe uria ndagitari Instagram uria ndagitari Facebook thini wa page ino TV turumirire ona ria gukora page ya Bwa Muturi no tugukuoya ciurisho na iringi gututumira na njira itiganite but Dr. Gicina wanatufundithia haha ugitura ni turi mithembe tatu ya ngothi normal dry and very dry na mithembe yo so muthemba wa mundu wa ngothi ni kuringanaga na uhoro wigi acne kana ni determinaga thina wa thundo kana pimples githomo kiu nguga ni wariganirwo hanini ndaugire kwi mithemba ni tetano ya ngothi itano ti tatu kora ndu makona very dry ni wethamba ukona ngothi yaku ni nyitanite kana ukona ina tunyamu twa white yo ni dry na ni eczema na ni twaririo horo wa eczema hari ngothi ingi koragwo very oily after wethamba na ndukae kama maguta after few minutes ukona maguta ni ta guthigina urathigina ki that's an oily skin kuri ire gatagati it's just comfortable area normal skin kuri andu makoragwo koguo ni hakona combination guku ni gatagati ni oily na guku ungi ni dry that's a combine na ya mwisho ni kuri andu sensitive kuri andu mangihaka kindu giothe na ni kuri angi matangihaka to we haka ukaigua uthiunduriki so those are the 5 types unyite wega 5 types of skin no kuri andu aria riu me oily skin they are more prone to getting acne tondu ona acne yuka no ndo ariri maguta maria turaruta mwiri ri it's supposed to be process ira flow wega muno riu ni science hani ndira muruta flow igituika obstructed by either an infection gana clogging kora ndo maga ko clog po we hake maguta marito kira ngothi yaku gana othie ko we hake foundation ina clog ya clog that's another stage ya beda gwa ni kuruta maguta muno na kioka at adolescence ya keri go kando ndo ya kuhiga kuhiga pores icio ya gatatu kage na germs ikare hey kage na germs infection ikiandu mamaga ki mahira na ya mwisho inflammation ikiorio ukuragia horo wa ruori that is because of inflammation is your stages cia acne good tekira twabe tukirie Dr. Gicina na nona uhoro igi lesson cia mithemba ya ngothi ni turi mirora na hindi rio ka ndirenda turore atiriri utwire mundu we very dry uguo mundu wa oily skin mundu wa normal skin sensitive skin then very dry iyo atutariria mithemba riu ajira ni itano rutie tatu ire turamenyerete thank you ni githomo kiu kieru utwire mundu angiagirirwo ni ki uyu angihaka ki kana uyu angihota guikara miturire hana atia so acne no turathi na mbere kwariria tugicoka thiini wa gicunji gia keri ciuria makiria especially kiria uritie ndugathenge haraya.